Barabara-inĩ ya Yego nĩ taũni-inĩ ya Karugia kũrĩa waki wa kĩganda gĩkĩ kĩrĩtagwo Kangema Dairy kĩrĩa kĩrĩ mũgũnda-inĩ ũyũ ũrathiĩ na mbere. Arĩmi a ng'ombe cia iria matanyihĩire 4,000 nĩo manyitanire na gũthondeka thothaitĩ ĩrĩa ĩkũimbaimbia mĩhuko yao na njĩra ya gũthondeka indo iria ciumanaga na iria. Na nĩ tũrona ndĩri ĩno nĩ gũtũteithia mwaka ũyũ ũroka ũgĩũka kwambĩrĩria, ngwĩciria nĩ tũkũhingũra kĩganda gĩkĩ na nĩ gĩgũtũteithia na gĩteithie njiarwa citũ. Thaa ici nĩ finishing kũrekwo, twarĩkia nĩgetha rĩu tũkĩambĩrĩrie tũkĩhe mũtambo na tũkĩambĩrĩrie gũteithia farmers makĩrĩma iria na which will nĩ gũteithia na kuboost economy ya Kangema. Kĩganda gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo kĩrĩkĩtie gwakwo kĩambĩrĩria kĩa mwaka tũrorete na kĩrĩgũragĩra arĩmi iria kuma ituri citiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũgũnda ũyũ nĩ ĩka 2.5 na gũkũ Kĩamana nĩ kũndũ kwega tondũ area ĩno ya Yego kahũa nĩ gagĩthirire, no nĩ tũkũhota kũngĩhingũka arĩmi a gũkũ mena mĩgũnda nĩ makũhanda thara na nĩ makũrĩithia ng'ombe. Wona kĩarĩka gĩkũrehe mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ aingĩ gũkũ Kangema, haha thirikari nene na ya kaunti ĩkĩũrio kũnyitagĩrĩra ikundi ta ici na gũcihũra njeki nĩguo ikarĩkia tabarĩra iria ciambĩrĩirie. Mawĩra nĩ magire, ciana nĩ ciathomire, kwĩna andũ mathomeire wĩra wa ngirigaca me gĩcagi kĩrĩa magwĩka tondũ in beyond Kangema gũkũ kĩanda kwĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno, mĩgũnda ĩrĩa ĩtarateithia mũndũ wa Kangema. Kĩrĩa magwĩka nĩ gũka maingĩre gũkũ mĩgũnda mambĩrĩrie kũrĩithia, wona mambĩrĩria kũrĩithia nayo kambuni ĩno itũ yethe andũ ega a kũgũraga iria. Gũkĩrĩ ũguo amemba na arĩmi nĩ makenereire ikinya rĩrĩ makiuga rĩu thoko ya iria Murang'a nĩ kũgacĩra. Nderi ĩno itũ ya Kangema Dairy tũmĩigĩte hau tũĩ atĩ matukũ maroka nĩ ĩgatũteithia na ĩteithie njiarwa citũ. Twĩna imani na directors arĩa tũthurĩte matongoretio nĩ patron witũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karugia Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Maroka githĩ tũra invest apart from ngiriria